Iturwa ria Makamicina na IEBC kuregana na moimirira ma githurano kinene na kuga ati mitaratara ni yagararirwo riu rimaigite ugwati-ini wa kurwo ni mawira mao. Kiama gia Farmers Party ni kirikitie guikia ihoya kuri mbunge ya bururi kumaruta wabici-ini. Presidential election held in August 9, 2022. Munini wa muikariri gito wa IEBC Juliana Cherera, Makamicina Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Waderi moimororokire kuma Bomas dakika nini mbere ya muikariri gito wa Fula Chibukati aniriire William Ruto ta muhotani, na kuringana na Mutongoria wa Farmers Party Irungu Nyakera, anaya mari na itanya ria kugarura wendi wa muingi. Mendaga uria muingi urenda ya magarure ya no wira wa IEBC ni gwitikira ni kuonani ni kurehe muingi hamwe uthurane na maheane moni ma muingi na matua ma muingi. Makamicina yana marari thiini wa cira wa kuregana na moimirira ma president no wira uria maheanite igoti-ini ugiteanirio na kwirikana ni wagire muthingi wa gwitikirika, na Nyakera augite ati ona aroria ithurano ni maheanire riboti ya kuonania ati IEBC ni atabanirie githurano kia uma na waragania, na uguo Makamicina ya magikirirwo nganja uhoti wao wa gutungata kamiti-ini ino. Aiko mundu no athi augite 0.001% ni kura ngiri 142 ya na agekira marua-ini na agatuma na indi warora wega ni kura ngiri 1,400 ni rounding off ya koguo ni gucaririria ya macaragiriria mahitia. Kiumia-ini giki Kamicina ya ni maronekanire kwambiriria kugarura mĩario yao na kunyita Chebukati mbaru, no mũmbunge wa Garissa Township Aden Duale uria ni muthiriti wa kuho wa President Muthure William Ruto araugire ati ni magutigirira Makamicina ya ni makuwa uigiririki wa kwenda kugayukania bururi. Nake president anyita petition iyo ni aguthondeka kamiti kana tribunal iria gukorwo ikirora petition iyo ikimaikaria thi ikihana tari kumacirithia kumenya uria kuhana, na thutha ucio ni gutua matua moria irenda mekwo na keri moria IEBC yagire gukorwo igika. Kiama gia Farmers Party ni kimwe kia iria ciumbite ngwataniro ya Kenya Kwanza, na Nyakera augite ati muoroto wa gwika ũũ ni guteithiriria hari gutigirira IEBC ni obona muthingi mwega ni undu wa ithurano cia matuko maguka. Commissioner aria maturite kuo ithurano icio igiri matigakorwo kuo, ugakona chairman mweru, ugakona makomishona mangi meru ya koguo acio ri ni magukorwo tukumahoya ati maingira mambe mathome maundu maria mekika ihinda-ini rina ria 2017. No ona gukihana uguo thabari ya kuruta Makamicina yahota kuraiha gukira uria kungitanywo, amu no mathie igoti-ini na kuregana na kweherio kwao. Ni ono ringi mehoyo na handu ha guthie igoti-ini ni mathi makarisign mehere mareke wira ucio rutwo ni andu aria mena bata wa kurutira Kenya wira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gojiri.